Nirakoire murata na muthikiriria Rwigaro muno mwathani ogocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwiga rwa mana. Na hani haria tuthomaga kiugo kia Ngai nigetha gitumiririe. Ndiramenya we umagiririo niki. Ungite mwihoko kahinda ta gaka no ukue ngoro. No reke ngwire nitumagiririe ni kiugo kia Ngai kuhitukira rwiga rwa mana o muthenya tukeruta maundu maria Ngai angienda tukorwo tukinamenya. Na ira ni turonire reke maundu maria mahitukite mahituke. Tiga gutinda uriragira maundu mari kuo ta Ngai akiuria Samuel, ugu turoriragira Saulu nginya ri, ugu turoriragira relationship yo nginya ri, ugu turoriragira kimundu kiu kamundu kau nginya ri, ugu turoriragira wiro ucio nginya ri, ugu turoriragira deal yo nginya ri. He undu ungi mweru Ngai areka na rikorwo Ngai ahingura maitho wone ni kuri Daudi arenda uitiriria maguta ati cover na ni gukorwo ari kirathimo gukira uria Saulu ari. Amen. Umuthirira tuone uria Ngai abangaga maundu ni mabange. Aniko turero tutige utura tuwicaga na rikorwo matuku matende ni momekuo na rikorwo tutiga rwimbo ru tumenye ati Ngai ni abangite maundu. Nwamenya ni mwandiki wa Thaburi waigire aharagiriria metha. Ngai ni aharagiriria metha ni undu wa ciana ciake. Mariko matwira thani kuri atumwo na ni Paulo aragiria andu akimera atiriri kuri atumwo 17 kuma muraini wa 24 kana muraini wa 24 mariko marauga Ngai uria wombire thi na indo ciothe iria iri kuo niwe mwathani wa iguru na thi na ndaturaga hekalu-ini ciakitwo na moko na ndatungatagwo na moko ma andu tabataire kindu tondu we niwe wombire niwe uheanaga andu muoyo na mihumu ona indo iria ingi ciothe kuma hari mundu umwe ni athondekire nduriri ciothe cia andu niguo mature kundu guothe thi. Ano ndero thikiririe muno na agitua mahinda mao ona kundu kuria megutura. Ngai niwe watuire mahinda maria ugatura. Ngai niwe watuire kundu kuria ugatura. Uhoro wa gutura ugaga nari korwo nduri na handu tondu maundu maria mothe marahanika thini wa muturira waku marahanika uria Ngai ahaririirie. Maundu ni mabange. Kuri uri muthenya wa umuthe haria uikaraga andu aria muikaraga nao wira uria urutaga maundu macio Ngai ni abangite. Na nikio waciarirwo mu Kenya nikio tari mu Somalia kana mu Sudan kana hii uri ungi wiriragira nikio tari mu Filipino tondu Ngai ni abangite maundu ati ugakorwo uri Kenya kahinda ta gaka generation iteno nikio wendu aciarirwo hindi ria mendagia ngombo hindi ria gwakua ngombo nikio wendu aciarirwo ri andu mathiaga matari guo nikio wendu aciarirwo hindi ya matuko macio matene waciarirwo muthi tondu ni kuri na purpose Ngai endaga serve thini wa generation yaku. Maundu maria urahitukira muthenya wa umuthi ni mabange. Kundu kuria uri na maundu kuria wikaraga na maundu maria marandika ni mabange. Ngai ni amabangite na responsibility yaku ni kwira Ngai ahingure maitho nigetha wone opportunity cia kumutungata kana cia gukwambararia iria ungitake care of ku Ngai akuigite. Tiga gutura nari korwo tiga gutura I wish asa maundu maria marahanika thini wa muturire waku Ngai ni amabangite. Ngai ni amenyaga uyu agaikorwo agikara Githurai, uyu agakorwo agikara Zimmerman, uyu agakorwo agikara Ruiru, uyu agakorwo agikara Gitengera na kuu kungi uyu agakorwo agikara Muthaiga, uyu agakorwo agikara Kereni. Maundu macio mothe Ngai ni abangite. Nikio tutura handu hamwe wanathama kuria wacira tikirugo uraikara tondu Ngai niwe nditamana guikara handu na grace ya guikara handu yathira ukamove.
tondu Ngai niwe ukurithagia nike tuga Ngai niwe murithi witu ugakorwo haha ugaikara grace igathira ugakorwo githii handu hangi grace itiraga atia kindu gikahappen ugakora ni wa move tondu miturire itu moko-ini ma Ngai riria twa move na twekora handu ngora tukuria mwathani atiriri ni tuoka haha hingura maitho maitu tuone uri urenda tugutungate mwathani hingura maitho maitu tuone opportunity cia gutwapararia iria ire haha waturehe tondu grace yaku turari ni rekire atia ni rathirire amen reke tuhoya mu nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku na waturirikania maundu ni mabange na gutiri undu hapenaga thini wa miturire itu by mistake maundu mothe mahanikaga uri ungienda mahanike kuria turi mawira maria turaruta aria turaikara nao kahinda gaka mwathani ni kubangite tukorwo turi hingura maitho maitu hingura maitho ma my brother na my sister na nigetha mone uge waku wako maiga kumare muthenya wa umuthi twateithie ku appreciate mahinda maria turatura na maundu maria ureka thini wa miturire itu thini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia amen amen guga Ngai akurathime na gwike wega thengio ni comments ciaku thini wa message ino ona gucia message ino teke kirathimo kuri mundu ungi na kunyitanira hamwe na nie wikirathimo Ngai orathimaga ciana ciake akurathime na gwike wega ni ngwendete na ni thengio muno ni kunyitanira hamwe na nie Ngai agwike wega